Praise the Lord. Na nikiona nakutumia ni alikagĩrĩrio nĩ Ngai na nokire maũndũ manene mekĩkĩte. Mwana Jehova ũcio. Koguo na nikiona mũtumia nĩ unique. Mũtumia wothe kana nĩ mũceke. Kana nĩ mũndũ. Ta rĩu rĩ, ũngĩoya mũndũrũme na mũtumia matwarĩga kĩaro wacha kũrĩa witũ taũni mekagĩra tũkuo tũtũ tũrona na nĩ marekwo mekĩre hĩndĩ yao nĩrĩkinyie makinya mũico. Wona woe mũndũrũme ona nĩakorwo na mwĩrĩ na ũyũ mũtumia ma athiĩ ũguo agathiĩ ũguo agathiĩ ũguo ici irĩ haha na gũkũ kũrĩ haha nĩ mũmbĩrĩre ũrĩa Ngai akũmbĩire. Tondũ obviously very no ũrona mwĩhũgũro wao nginya atumia wenzake arĩa nĩmegũkũranaga na ũcio nĩgũtinda Ngai na rĩu ũrenda gacorie Ngai kaĩ wathakarire na nĩguo rĩthenya ũkona mũndũ wothe nĩararĩrĩria kĩndũ kĩrĩkũ tondũ Ngai ombire mũndũ wa nja arĩ kĩndũ gĩkĩ na korwo wĩmenya wega we wĩkĩ atĩ Ngai akiuma ikaira mũtumia ndĩarĩ ndo yarĩ nyama yarĩ na mĩkiha akiuma guoko kwa mũtumia nyundo ũngĩrora nda ya mũtumia ũkĩmĩiria ũguo mũndũrũme nangĩgeria kũnyuo ndĩngĩthuka wega kũndũgĩra kaibĩti kaũndũ kega. Bwana asifiwe sana. Agĩcoka agĩthondeka atĩ wonaga nginya mũndũ wothe ndĩrona mũndũrũme arokire kuma Nairobi arorĩte athuri 10 akiugaga rĩu rĩ ũcio mũthuri agĩkua akua gĩtigwo aroria tondũ mũirĩtu amũiganĩtie nake arenda kũmenya kana nĩ mũtumia wa mũndũ kana nĩ mũirĩtu. Rĩu ndĩrona atĩ mũtumia ciake mũthuri ciake mũtumia ũrakĩrwo nĩ mũndũ atĩrĩrĩ tondũ ndĩthikĩrĩirie ndwende mũceminĩria ni ndĩmuiria ngaga ũhoro karinĩ rĩu rĩ mũthuri agĩkua akua rĩ rĩu rĩ akĩoya nĩ mũndũ akĩoya ndũngĩmũteithagia oya rĩ tondũ mũtumia araikaire thutha rĩ atanoka rĩ nĩararania na mũtumia wake wega na orekĩra ngari mũtumia ũrathimagara nĩkũkorĩria Bwana asifiwe sana. Wewe kazi nĩkũkorĩria nĩahotirwo nĩ ũrĩkũ no wone tondũ mataikoni wakiria wothe thiaga wenda mũndũ ũcio nĩ arama. Praise the Lord. Wandora ũru ngai ũhoro wa ma Bwana ni roho. Bwana asifiwe. Praise the name of the living God. Ngai aroho. Mũndũ wa nja mũmbĩre wake agacoka agekĩrwo iganda iganda kũkuonia nĩ Ngai iganda icio mũtumia nĩ kĩganda gĩa gũthondeka ciana nama mũtumia nĩ kĩganda kĩa iria rĩa kũrera ciana arĩkia gũciara na kĩa kũmĩinjĩria ica manana gũtirĩ ũtarĩ kau na nginya rĩrĩa wakua kũu icio Ngai nĩunaga hau tiga gũtũrekia. Bwana asifiwe sana. Ũtũraga hau kĩrĩa gĩthiaga nĩ ũrugarĩ ũthiaga thĩ no ũguni Ngai ndetĩkagia hathiĩ. Bwana asifiwe sana. No kĩrĩa Ngai ekaga ũrĩa kũiga nĩatũmaga hakiri ciaku cirambe angĩkũiga angĩoya mũthuri waku we no ũhote gũkũiga angĩkorwo nĩakũiga wĩ wika ũtũre wĩ wika Ngai nĩegũkũninĩra thĩna ũcio. Bwana asifiwe sana.
ciitũ kũmũranga na ciana iria ciĩna nĩ nĩ kiugo rĩu nĩkĩo ona atumia matiragĩa twana tondũ ona ndũngĩrĩkia umĩrie mwathani arogo ũcio ona tũrakinya kũrĩa kũrĩ ũrugarĩ kũrĩa ithuĩ nĩ ũrugarĩ ũrakinya ũgacũka ũrakinya kũrĩa Bwana asifiwe sana. Mwathani arogo ũcio na nĩ tũrĩthoma tũngĩteithĩrĩria athuri aya akwa gũkũra marĩ athuri nĩ mũrenda tũthome topiki ĩyo ona tuona gwatũhĩndũ tũrera tũrĩ arũme mwathani arogo ũcio nako kairĩtu tũkarere ũkĩmenyaga mũndũ ũcio nĩ arathiĩ kũface challenges no athiĩ ũmwaragĩrithia atĩrĩrĩ na ũmũthĩ nĩ twaririe nowe tondũ atumia mũndũ nĩ atigagĩrwo mũtumia no eke maũndũ 100% mũtumia no akiuge mwana na aruge na eke maũndũ mothe na thaithia